Akiaria hĩndĩ ya mathomo ma kũrũmbũiya arĩa mena mawathe thukuru-inĩ wa Kadisi kaunti-inĩ ya Kajiado, barothi wa bũrũri wa njĩra gũkũ bũrũri-inĩ Alejandro Guerra augĩte maobitha a borithi maita maingĩ nĩo matũnganaga na moritũ rĩrĩa mararũmbũiya arĩa mena mawathe, na mathomo maya nĩ merĩgĩrĩirwo kũmateithia kwa njĩra nene. We are working in a workshop together with Oriana Center and the Strathmore University, that's there, dedicated to policemen and policewomen for them to learn about the rights of people with disabilities. Mathomo maya magĩtabanio kwa ihinda rĩa thikũ ithano, nĩ matũgĩirio nĩ maobitha aya, makiuga kaingĩ matikoragwo na ũmenyo wa ũrĩa mabatie gwĩka na arĩa mena mawathe rĩrĩa magarara watho kana rĩrĩa mamaikia ngono. And we are looking forward, after the workshop, we'll learn and we'll know how to handle them. In the case of an arrest, we'll not mishandle them. So this training will help us generate the knowledge of knowing how to handle them, how to work with them, and also help them to access their rights and having an instance that their rights are also protected. Kũringana na cibũ wa mwena ũyũ, aciari aingĩ nĩ maregaga ciana iria ciĩna wathe kũmenyeka, rĩu aciari makĩũrio kwĩyumĩria hamwe na ciana icio nĩguo gĩthomo gĩkĩ gĩtigatuĩke gĩa kũũrĩra thĩ. Rĩu ũgakora mũciari ũcio ona kuga ena mwana wĩna wathe nĩ aregaga kũmũruta na nja na agaikara hithĩte. Rĩu tũteithagio mũno nĩ mũingĩ, magoka kũrĩa wabici citũ tani makangora harĩa scheme 6 office, makanjĩra Madam Chief, nyina wa ng'ania-rĩ, mwarĩ nĩ agĩire kana na kena wathe na akahithĩte nyũmba. No na gũkĩrĩ ũguo, Patrick Nzomo, mũrutwo wa watho thukuru-inĩ wa University wa Strathmore, augĩte nĩ harĩ bata wa watho kũrũmĩrĩrwo, kuona kaingĩ nĩ kumĩraga ngũĩ rĩrĩa andũ magarara watho. Has been to provide the legal aspects of how police officers should interact according to the law with persons with disability. The problem has been we have very wonderful laws, but the problem has been the implementation of these laws. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.